Nĩ hĩndĩ ya birigiceni ya mathibitarĩ na arigitani kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie thibitarĩ 80 kũhingwo na andũ 27 magaikio ngono nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrigita andũ matarĩ na marũa ma ũrigitani. Ambapo huwa tunahusika na mambo ya afya kuhakikisha kwamba mahospitali, clinics zinatoa huduma ambaye inafaa kwa wananchi. Kwa juma hii mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte atĩ gatagatĩ ga thibitarĩ 428 iria mahotete gũthũrima mũrutĩre wacio wa wĩra na kinyi, thibitarĩ 80 mahingĩte kaimana nĩ gũkorwo itikinyanĩire ikĩro, no ĩndĩ kũrĩ thibitarĩ 3 ihingĩtwo nginyagia rĩrĩa igakinyanĩria ikĩro cia thirikari. Kati ya hizi 3 tumefunga ile tunaita partial ili waweze kufikisha huduma mahali ambapo inafaa. Vituo vingine 80 tumefunga kabisa kwa sababu havijafikia viwango ambavyo tungependa ziwe zimefika. Oho, aikari nĩ morĩtio manyitanĩre na birigiceni ĩno na makahũra riboti mangĩkorwo nĩ moĩ thibitarĩ ĩraruta wĩra mũgarũ na watho na ona kana ndagĩtarĩ o wothe wa maigĩrĩra. Kati ambapo tumekuwa tukitembea pia tumepata watu 27 ambao wanatoa huduma na wao sio madaktari, sio wauguzi, sio wafanyikazi wa afya wa aina yoyote. Hawa wameshapelekwa kule kwa polisi, wameshikwa na polisi na watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Haya yote tunafanya ili kuhakikisha Wakenya wanafikiwa na huduma za afya ambazo zinafaa. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kiloua augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩega rĩtacũkĩtio nĩ thirikari nĩ gũkorwo mĩoyo ya andũ nĩ ĩkoragwo hatĩka-inĩ rĩrĩa maratangĩkĩrwo nĩ andũ matakinyanĩire ikĩro. Imekuwa ni exercise ambaye imefana na tunashukuru kwa sababu tunajua kuelekea kule mbele tutaweza kutoa huduma zetu za afya kwa njia ile ambaye inatakikana kisheria, ambaye ile council wanataka. Birigiceni o ta ĩno nĩ ĩkoretwo kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Mombasa, Embu, Nakuru na Narok. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.